Ndakĩmwĩrĩire. Nĩguo. Asante sana. Nĩ weekend ĩrarĩ very busy. Very busy. Nĩguo. Yes. Nĩguo. Na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria rĩrĩa mbeũ njĩthĩ mara involve na maũndũ ma makorwo mena activities. Nĩguo. Nĩgetha at least tũkĩũranwo na maũndũ mangĩ. Nĩho hau rĩu tũrorete. Nĩguo. Na ngwenda tũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kaunti ya Murang'a. Nĩguo, nĩ ndĩrona nĩ mũbacire gĩthomo na njĩra njega. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi mamwe mũreka? Nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩhe ciana cia natharĩ ũcũrũ, nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na kũramata irathi na gũcokereria wega. Gĩthomo kĩhana atĩa Murang'a? Njuge wona twaheo wĩra ũrĩa aikari a Murang'a matwĩhokeire kura ciao, na niĩ ndĩ ta Rũciũ makĩnjĩhokera na ngacokia ngatho, na tũgĩthiũrũrũka gwetha kura, twarĩ na manifesto tũtongoretio nĩ governor Irũngũ wa Kang'ata hamwe na thirikari yothe ya Murang'a na MCA arĩa angĩ othe a Murang'a. Nĩ tweraga andũ aitũ nĩ tũkamanyitĩrĩra na tũkamatarĩria kana tũkamatanyĩra maũndũ marĩa tũkamanyitĩrĩra. Nĩ twaragia ũhoro wa gĩthomo, tũkaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na tũkaria ũhoro wa ũrĩmi. Twagĩcoka twagĩthiĩ kũrĩa mbunge, nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩhũthagĩrwo nĩgetha tũkagayana mawĩra o mũndũ mwena ũrĩa ũhĩgĩrĩire. Ngiugĩte hau ndanagĩkorwo ndĩ kĩrathi ngĩthomithia, na tũgĩkĩgayana mawĩra kũrĩa mbunge. Wĩta mwarimũ? Ĩĩ, ndathire mwena-inĩ wa gĩthomo ũrĩa arĩ chairperson wa gĩthomo, na koguo niĩ maũndũ maingĩ marĩa ngĩroraga marorete gĩthomo-inĩ, na ngiuge twĩ ta Murang'a wona twaingĩra wĩra-inĩ, twaugire nĩ tũkwamba kũrora irathi cia mũthingi ũrĩa cikoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Na njuge niĩ ta niĩ hakwa gwakwa nĩ ndathiũrũrũkire irathi ciakwa cirĩ 18 ngĩenda kũmenya wĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa gĩthomo, nĩgetha njaranĩrie na arimũ, njaranĩrie na aciari na ona aikari arĩa makĩrĩ kũu, na ndĩyonere niĩ mwenyewe ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ. Na rĩrĩa ndathiũrũrũkire, na nĩ njũĩ ona arĩa angĩ noguo magĩkire, nĩ ndakorire maũndũ mahanĩte ta me matiganĩrie. Na heane example tondũ nĩ ngũkĩenda kwaria ũndũ ũrakĩiguĩka, nĩ ndathire thukuru ya mbere ĩ handũ twĩtaga Wahu. Wahu ĩkĩrĩ ward-inĩ yakwa thĩinĩ. Ngĩkora ciana cirathoma ciĩ irathi igĩrĩ, PP1 na PP2. Na nĩgetha magayũkanio mwarimũ ahote kũmathomithia, magaĩirwo na mbaũ ũguo na iratathi. Ũndũ ũcio ũkĩonania nĩ kũrĩ na maũndũ marabatara gwĩkwo tondũ nĩ matiganĩrie. Koguo twĩ ta thirikari yothe nĩ twatuire matua ma gwĩka renovations ya all ECD classes, na kũrĩa kwĩna ũbatarĩku wa naihenya, kũrĩa kũrenda gwakwo ciakwo. Na mũtaratara ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na nĩ tũgĩkoretwo tũgĩaka irathi. Ta rĩu niĩ no njuge gwakwa ward-inĩ yakwa nĩ njakĩte irathi ithathatũ, na ngiuga irathi ithathatũ nĩ kuga hena kĩrathi gĩa PP1 na PP2, koguo o thukuru nĩ irathi igĩrĩ igĩrĩ. Hena thukuru twĩtaga Gĩturo, ĩyo ndĩramĩta phase 1, hena thukuru twĩtaga Wahu, kwĩna Kĩangarĩ, kwĩna Kahiga, kwĩna Mũtherũ, kwĩna Mũkuria, na irathi icio ciothe nĩ irĩkĩte. Koguo tũkauga tũnyitĩrĩre irathi kana mathomo na njĩra ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ twaugire nĩ tũkũnyitĩrĩra, nĩ tũrenda kũrora ũhoro wa arimũ arĩa marathomithia ciana ici, tondũ nĩ ũkĩũĩ tugaga njũgũma njega yumaga o harĩa gũgĩkũrĩra ikũrĩro, eh? Ikũrĩro, nĩguo. Tũkĩrore arimũ nĩgetha makĩhote gũtũnyitĩrĩra twana twitũ. Na mwena-inĩ ũcio wa gĩthomo twaingĩra thirikari-inĩ kana rĩrĩa twakĩoire thirikari, nĩ ũĩ harĩa bũrũri ũragĩkoretwo, nĩ kũragĩkoretwo gũkĩrĩ na ng'aragu. Kũrarĩ kũũru. Kũrarĩ kũũru, kũrarĩ kũritũ. Na hĩndĩ ĩyo kũrakĩrĩ na ng'aragu nĩ twagĩciririe nĩ atĩa tũngĩnyitĩrĩra ciana citũ, tondũ nĩgetha ikĩhote gũcoka na kĩrathi. Na o ta ũrĩa tũkiugaga function ya gĩthomo nĩ kũrĩa ECDs. Nĩ twakire na mũtaratara wa gũtigagĩrĩra atĩ nĩ twamahe kĩndũ, tũgĩũka na feeding program ĩrĩa twambire tũgĩka public participation, tũgĩgĩcoka oho tũgĩka pilot ya kũhotaga kũmahe ũcũrũ ciana ici citũ cia nursery. Ũũ atĩ Murang'a yothe thaa ici tũraria ciana makĩria ma 42,000 nĩ iragunĩka na gĩkombe gĩa ũcũrũ o mũthenya matekũrĩha ciringi ona ĩmwe. Nĩ free of charge. Free of charge. Koguo ciana ici ikahota gũkirĩrĩria kĩrathi-inĩ, Mwarimũ akahota gũkorwo agĩthomithia ciana cirathikĩrĩria, enrollment ĩkongerereka na attendance ĩgagĩkorwo ĩ atĩ ciana gũka. Nĩ iroka Ũrakora nginya kĩrathi. tũrĩa twa neighbor hau nĩ tũgĩũkire na noguo tũgũkĩenda nĩgetha ciana citũ igĩũke kũrĩa maũndũ mega makĩria nĩgetha makĩhote gũthomithio, makĩhote gwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Thank you. Nĩguo ngĩgũcokia harĩa ha irathi, nĩ gwaka completely kuma thĩ kana nĩ kũ renovate, kũrora iria irarĩhwo, kana mũrathiĩ atĩa? Ah, mũtaratara ũcio ũrathiĩ na njĩra ya tũkamba gũka gĩkarorwo kĩrenda atĩa. Kwĩna irathi ciakĩtwo igatiganĩrio, citirĩ ndirica, citirĩ na floor. Icio hena kĩndũ tũreta renovation, ũkona kĩrathi kĩu nĩ kũrĩkio gĩtarĩkĩtio, nĩ gũtiganĩrio. Icio nĩ irathondekwo, no nĩ harĩ na kũrĩa kĩroneka no gĩakirwo kĩngĩ kuma thĩ gĩtingĩoererwo. Mũthingi gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoererwo. Rĩu koguo kĩrathi kĩu gĩkambio kuma thĩ nginya gĩkarĩka igũrũ, gĩgagĩkĩrwo floor, tũkauga tũtikwenda ciana citũ igĩtenderũkage kũu, tũgagĩtĩra kĩndũ gĩtagwo terazo, gĩgagĩcoka gĩgagĩkĩrwo na gĩgagĩcorwo na mũthemba wa gũkĩgucĩrĩria mwana atĩ ona e kũraihu araigua gũka thukuru, akaigua kũu ndĩrenda gũthiĩ kuo rũciũ noke. Thank you. Koguo wĩiga improvement ĩmwe nĩ ciana nĩ irongerereka irathi-inĩ. Reke njuge ihinda rĩa mbere kana wiki ya mbere cia kerĩ kuma mũtaratara ũcio wambĩrĩria kana program ĩyo ya kũheana cũrũ yambĩrĩria, enrollment nĩ yathire na igũrũ mũno, attendance, ciana igĩkorwo nĩ iraingĩra, ũgakora hena ciana itarokaga na rĩu nĩ ciambia gũka, tondũ no twakĩnyitaga riboti kana tũnyitaga riboti kuma kũrĩ na arimũ, na ũgakora atĩ ciana citiratĩra cukuru. Mwarimũ kĩrĩa arahota gũthomithia ũkona nĩ arahota gũthomithia ũmũthĩ na rũciũ, mũtaratara ũgathiĩ na mbere. Koguo ũgakora aciari nĩ akenu, ona arimũ hamwe nao magĩkenete. Thank you. Nake mwarimũ no mũkũmũbacĩrĩra hau, tondũ mũhuko wa mwarimũ wa natharĩ naguo nĩũraikara ũguo ũgatuĩka mwarimũ wa natharĩ ndarĩhagwo wega. Rĩu ũhoro ũyũ wa mwarimũ rĩ, nĩ tũramacokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutaga, nĩ ũndũ wa gũtũrorera ciana citũ, na njuge budget ĩrĩa tũrahĩtũkirie nĩ tũmaririkanĩte kana nĩ tũmecirĩtie, tondũ nĩ tũramenya wĩra ũrĩa makoretwo magĩtũrutĩra wa kũnyitĩrĩra rũciũ rwitũ. Na nĩ tũrarĩ na mũcemanio nao harĩa handũ twĩtaga Makuyu Teachers, tũraranĩria nĩgetha tũcokanĩrie na tũranie nĩ hatumĩte na nĩ hatũthiĩte, na gũkĩrĩ na maũndũ marĩa tũrakĩiguithanĩirie, na nĩ tũrerana nĩ tũkũmarora arĩa makoretwo marĩ wĩra-inĩ, na no tũkũgeria kuongerera angĩ aingĩ, na nĩgetha wĩra wao ũthiĩ na mbere na gũkĩhũthahũtha, na nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra rũciũ rwitũ. Nĩguo, koguo kũringana hihi na mawoni ma wondi ciothe, nĩ kũrabatara arimũ aingaingĩ rĩu ningĩ gũkĩ accommodate rĩu ciana ici ciagĩũka. Ũguo wothe nĩ tũrorete, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ twaheana cũrũ nĩ mongongerereka, nĩ ta kuga mwarimũ nake nĩ aragĩbatarania ũngĩ na ũngĩ. Koguo nĩ tũrathiĩ na mbere, kana ndakwĩra budget-inĩ nĩ twĩkĩrĩte ũhoro wa kũrora arimũ angĩ makĩria, na nĩgetha tũmongerere na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gũteithania wĩra-inĩ. Yanyu budget nĩ hĩtũku? Itũ nĩ hĩtũku. Na nĩ gũkĩanjia kũruta wĩra. Nĩ kũruta Rĩu wĩra. Gatuĩkire kaunti rĩu nĩ mũnengereirio mbeca, rĩu no wĩra mũtigarĩte kũruta. Nĩguo. Rĩu Nĩguo. MCA na gavana mũrutithanie wĩra. Tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata, na ndĩkĩmũgeithia arĩ harĩa hothe arĩ, tondũ nĩ akoretwo agĩtũnyitĩrĩra, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ mararanĩria, na nĩ atũthikagĩrĩria MCAs twagĩtwara mateta ma wondi citũ, tũkorania njĩra nĩ ĩrĩkũ na tũgakĩhota gwetha kĩhonia kana anja tũkĩnyitanĩire twĩ hamwe. Na nĩ njũĩ gĩthomo nĩ kĩne kĩnene, na nĩ njũĩ tũtingĩhinya cio ũguo, na atũbacĩrĩire harĩa thĩ nĩ hega mũno. Na rĩu gĩthomo generally Mũrang'a rĩ, mũragĩfocus, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na vocational training, nĩ kũrĩ na citagwo atĩa ici ingĩ cia kothi cia moko? Mũthĩ rĩu mũrorete gĩthomo atĩa Mũrang'a? Ah, mũbango ũrĩa tũrĩ naguo ta Mũrang'a, twauma mwena-inĩ wa ECD, nĩ kũrĩ na ũhoro wa polytechnics, na nĩcio cirakĩrora ayuthi aitũ, anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa makĩrĩ mĩciĩ kana arĩa makoretwo marĩkĩtie thukuru. Ona budget ĩno tũrahĩtũkirie no tũrekĩrire kĩgĩna kĩa ayuthi aitũ, tondũ nĩ tũramba tũkamenya atĩ kothi cia moko thikũ ici nĩcio irateithia mũndũ, tondũ ona ũngĩkorwo ndũkwandĩkwo nĩ mũndũ, nĩ ũkwĩrutĩra wĩra na moko maku na ũinũkĩrie bamĩrĩ yaku kĩndũ. Rĩu nĩ tũkiumĩte kana budget-inĩ nĩ tũrahĩtũkirie mũtaratara ũrĩa tũgũka naguo wĩ mwerũ, tũgũkorwo tũkĩwĩta Murang'a Youth Service. Tũgathiĩ o wondi tũkoya ayuthi. Ayuthi acio magakorwo number one nĩ maingĩra kĩrathi mambia gũthomera kothi for example ta caregiving, hena kothi ta plumbing, nĩ ũramenya ta rĩu maũndũ nĩ gũkoretwo na maũndũ ma mĩako, ta rĩu mĩako ĩrĩa tũrauga nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwakwo. Andũ acio maruta kothi ta icio nĩ mekũhota gũthiĩ kũruta wĩra, na mũndũ ona angĩkorwo ndekwandĩkwo nĩ egũthiĩ eigĩre wĩra. Koguo tũkauga kothi icio tũngĩmathomithia nĩ megũkorwo makĩhota kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ, na oho nĩ cigũtũteithĩrĩria kũmaruta maũndũ-inĩ ma rĩngĩ ũnyui wa ndawa, magakorwo matarĩ a indo na makahota kwĩrũgamia na mĩciĩ yao. Marĩkia gũthoma nĩ marĩhotaga kũheo kĩgĩna mũndũ agathiĩ akambĩrĩria wĩra wake. Koguo nĩ tũramenya mĩaka ĩgũka atĩ o mwaka o mwaka tũgatigĩrĩra ayuthi acio nĩ twamanyitĩrĩra, oho magatũteithĩrĩria gũtheria mataũni-inĩ maitũ, makeyonera kĩndũ, tũkamenya mĩciĩ itũ nĩ ĩgũkorwo ĩgarũrũkĩte tondũ tũgũkorwo na mbeũ njĩthĩ kana tũgũkorwo na rũciũ rũremenya na rũciũ rũrerutĩra wĩra na rũkerũgamĩrĩra. Yeah. Polytechnics kũrĩa mwena wa Murang'a ciĩ condition ihana atĩa nacio nĩ mũrabacia hihi gũci kaĩ kuongerera mĩtambo haha na harĩa? Ah, nĩ nguga onakuo nĩ thiũrũrũkĩte. Ta rĩu niĩ gwakwa wondi ya gwakwa nĩ thiĩte na ona ta kamĩtĩ ya gĩthomo no tũgĩthiĩte wondi-inĩ iria ingĩ nĩgetha kuona maũndũ ũrĩa maikaire. Na nĩ kũrathiĩ ũgakora kwĩna maũndũ maingĩ ma ũhoro wa kĩeha. No nĩ ngwenda kũmĩrĩria kana njĩre mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ twĩ ta Murang'a, wĩra ũcio nĩ tũwoete na tũkawoya na ngoro theru, tondũ nĩ tũramenya harĩa tumĩte na nĩ tũramenya harĩa twerekeire. Tũgakora kwĩna maũndũ maingĩ mũno matiganĩirio na maũndũ maingĩ mũno marabatara gwĩkwo. Na nĩkĩo itaratiga kuga budget ĩrĩa tũrahĩtũkirie, ona ũhoro wa polytechnics no tũũrorete nĩgetha tũhote kũ equip, tũhote kũrora arimũ arĩa matungataga kana arĩa mathomithagia na tũhote kũnyitĩrĩra ayuthi aitũ. Na program ĩno ndauga, tũrauga tũkũmĩta Murang'a Youth Service. Youth Service, yes. Nĩ ĩgũkorwo mũno tũkĩmĩnyitithania na polytechnics. Koguo maũndũ mau nĩ megũthiĩ manyitane na polytechnics citũ cikorwo nĩ ciambia kwambatĩra ikĩro. Nĩguo. He kũndũ ndiũĩ nĩ kaũntĩ ĩrĩkũ ndathire kũu ndonire nĩ yahingirwo kũrĩithagio ngũkũ kũu thĩiniĩ. Kwĩ maũndũ mahana ũguo no gwitũ nĩ tũrakĩgeria na nĩkĩo ndakwĩra twĩna mĩtaratara ĩyo ndagũtarĩirie ũrĩa tũrenda kwambĩrĩria na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ gũtinathiĩ na njĩra ta ĩyo ũrauga. Ya ngũkũ Tũtigwĩtĩkĩra. Gwĩ kũu ona ta kũingĩragwo nĩ andũ na iria ciĩkuo for now nĩ cikwamba kũigana arutwo hihi ayuthi arĩa me kũu wamwĩra hihi mũgĩcirĩtie kuongerera ingĩ. Tũrenda kwambĩrĩria na o ũndũ wambagio na ikinya rĩmwe. Na koguo gĩcunjĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩoya o wondi o wondi, nĩ tũrĩmatwaraga okorwo nĩ polytechnic ĩmwe thĩinĩ wa wondi. Tũngĩthiĩ tũkorwo polytechnic ĩyo nĩyo twamba gũkĩria na yuthi acio nĩo twamba gũkĩria, rũciũ rũngĩ harĩa tũgũkorwo twambĩrĩirie tiho tũgakorwo, tũgakorwo tũkinyũkĩtie makinya mbere. Na hau nĩho tũkĩrorete ithuĩ. Yeah. Na wĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa assembly na nĩ njũĩ mũkĩmũrĩka maũndũ maya mothe na mũkĩrehe solutions rĩ, of course nĩ muonete mathĩna marĩa me thĩinĩ wa gĩthomo. Tiga rĩu marĩa ma of course irathi na ng'aragu, nĩ mathĩna marĩkũ hihi mangĩ maragomera mbeũ njĩthĩ na mũno hakinya nĩ gĩthomo thĩinĩ wa kaũntĩ yanyu? Mathĩna marĩa me gĩthomo, wambe njĩtĩkĩre njuge nĩ ũhoro wa ciana gũkorwo cirĩ mĩciĩ. Na mũrigo ũyũ mũno mũno ingĩwerekeria kũrĩ aciari, tondũ tũkĩaria nao hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga ndĩ kũu macinani, kana ona rĩrĩa ũrerorera kana ũgathikĩrĩria, hena aciari mena ũhinyĩrĩrĩku mũno. Magakorwo mwana nĩ ahĩtũkire, no ndanahota gũthiĩ thukuru. Nĩ etirwo thukuru na ndanahota gũthiĩ na nĩ ahĩtũkĩte kĩgeranio. Ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa kĩeha tondũ ũgakora mwana nĩ mũgĩ nĩ etĩtwo thukuru no ndanathiĩ. No njuge twĩ ta county kana twĩ ta thirikari ya county, rĩrĩa tũikaraga thĩ kana twĩ ta icirĩro rĩa kamĩtĩ ya gĩthomo, nĩ tuonire nĩ wega tũkanyitĩrĩra ciana iria ciahĩtũka. Number two tũkanyitĩrĩra ciana citũ cia Mũrang'a nĩgetha citigage kũingatwo thukuru. Na koguo twathiĩ kũrĩa mbunge nĩ twahĩtũkirie watho tũgakĩwĩta intervention measures cia gĩthomo nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra aya maingatĩtwo, tũmacokie thukuru na tũmahe bursary. Na njuge tweka supplementary budget mweri-inĩ wa ĩrĩ wa ĩtatũ, o wodi o wodi nĩ twamĩrũgamĩrĩire na ciringi mirioni 1 ĩrĩa yathire ĩkĩheo arutwo makĩhota gũcoka thukuru. Ĩyo nĩ ta rĩu nĩ ta nĩ bursary? Nĩ bursary. Nĩkĩo ndakwĩra twamĩtire intervention measures nĩgetha tũhote kũmacokia thukuru. O wodi o wodi nĩ twamĩrũgamĩrĩire na ciringi mirioni 1. Na ta gwakwa njuge rũciũ nĩ ndambĩrĩirie handũ twĩtaga Mũtherũ. Nĩ niĩ ndetwarĩire, tũkiuma hau tũgĩthiĩ handũ hetagwo Gacarage, tũgĩthiĩ handũ hetagwo Mũng'aria, tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu, tũgĩthiĩ Gĩturũ, tũgĩtigĩrĩra sublocation ciothe ithathatũ, ciana na aciari nĩ twamanyitĩrĩra na nĩgetha mahota gũcokia ciana thukuru. Na njokie ngatho tondũ budget ĩno nayo tũrahĩtũkirie ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũhota kũhũrithania maita merĩ ma mbeca icio twaheanĩte. Twaheanĩte ciringi mirioni 1 o wodi o wodi, na ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na mirioni 2 iria tũgũkorwo tũkĩhe. Kwĩna wodi nĩ 35. Yes, 35, yes. Koguo nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩhe ũguo ndaheanĩte, nĩ ngũhota kũheana maita maita merĩ. Merĩ. Na rĩu kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, tondũ nĩ ngũkorwo ngĩmenya andũ akwa no maragunĩka na maũndũ marĩa twamerĩire ma gĩthomo nĩguo marathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okay, ũcio nĩ ũndũ mwega. Aciari mangĩheo boost hanini rĩ, nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Tũgateithanĩria haha na harĩa, na ngakĩona ũũ nĩ ũndũ ũrabatarania, nĩ hena stakeholders kana hena partners aingĩ, hena mũciari, hena mwarimũ, henawe MCA, na of course hena thirikari. Mũkoretwo mũkĩhota kũrutithania wĩra atĩa? Tondũ no nginya inyuothe mũkorwo mwĩ hamwe nĩgetha hihi ona ũkĩmenye nĩ mũciari ũrĩkũ ũrabatara mũno, nĩ mwana ũrĩkũ mũbataru mũno. Mũkoretwo mũkĩrutithania wĩra atĩa? Ah, no njuge mũrutithanĩrie ya wĩra ĩkoretwo ĩrĩ mĩega, na maũndũ mothe ona mĩciĩ-inĩ gwitũ magĩraga nĩ ũndũ wa kwaranĩria na gũcokanĩrĩria, mũkorania anja. Na nĩ tugaga kaingĩ kaingĩ mathĩna matihanaine, ma itũra rĩrĩ timo ma itũra rĩrĩa. Koguo nĩ tũhũthagĩra mũtaratara wa gũcokanĩrĩra, tũkamba kũrania nĩa kana twĩ ta atongoria, kwĩna arĩa tũkĩrũgamagĩrĩra, tũgaikara thĩ tũkorania, mũrenda twambĩrĩrie atĩa, mũrenda twĩke atĩa? Tũkerana twatua nĩ kũheana bursary, twambe tũhe andũ arĩa hinyĩrĩrĩku. Na andũ makaiguithanĩria atĩ ona ũngĩigua nĩ mwana wa Wanjirũ ũhetwo, nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya ũcio nĩ adeservĩte, tondũ nĩ ũramenya itũra igima ũrĩa nĩ maramenya ũrĩa andũ acio ũrĩa maikaire. Rĩu twathiĩ na mũtaratara ũcio, mũtaratara ũcio nĩ ũkoragwo wagĩrĩire, tondũ nĩ tũhotaga kũrutithania wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũgakora gũtirĩ na ngucanio na maũndũ nĩ marathiĩ Gũtirĩ na kipendeleo. Gũtirĩ na mapendeleo. Tũrutaga na ũtheri na waragania, tũgetha kamĩtĩ ĩgathuthuria, ĩkona ng'ania nĩ arabatara, ng'ania nĩ arabatara, wĩra ũcio ũgathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So currently mbeca ici mwĩnacio rĩ, nĩ cia kuma mĩonere-inĩ ya mbeca iria mwaheirwo kuma national, kana nĩ cia county ya Murang'a, kana itukanĩte? Ah, no njuge kwa ihinda rĩrĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩkinyũkĩtie ikinya inene mũno, tondũ nĩ twambĩrĩirie mũtaratara kana program twĩtaga nĩ twathire digital, tũkĩambia gwĩka maũndũ, tũkĩ automate maũndũ, that is, tũgakoraga magoti makĩoywo matirahũthĩra kũnengerana mbeca na moko, Na moko, aha. Marahũthĩra mĩtambo, na ũndũ ũcio ũkarigĩrĩria ona ũici mũingĩ gũkorwo ũkĩrĩ kuo kana ungumania gũkorwo ũkĩrĩ kuo. Koguo igoti rĩrĩa Murang'a ĩrahota kuoya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩgakorwo rĩongererekete, na rĩongerereka twakorete rĩ mirioni 500, rĩongerereka nĩ tũrahota gwĩka programs, tũkeband ithuĩ enyewe, na koguo nĩ tũrona tũgĩthiĩ mwaka ũmwe ĩrĩ twathiĩ na ikinya rĩu, Murang'a ndĩgũkorwo harĩa ĩkoretwo ĩrĩ, tũgũkorwo na ũgarũrũku mũnene. Tũrĩũkaga benchmark. Mũrĩũkaga benchmarking benchmarking Murang'a. Murang'a. Nĩguo koguo harĩa mũrĩ ta county nĩ mũrahota gwĩka maũndũ, nĩ mũrageria kwĩgariũra Nĩ na kĩrĩa mũrona. Ĩĩ, reke njuge nĩ tũrageria kwĩgariũra, na no ngũhe example ĩmwe ya maũndũ marĩa maratũha kana ũndũ ũmwe tũhotete kwĩgariũra. Hena program tũreta Smart City. Smart City nĩ program twaumire nayo twĩ ta thirikari ya gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa me mataũni-inĩ kana taũni-inĩ kũrĩa gũtakoretwo kwĩna ũthii wa na mbere, ũgakora twĩna mĩaka ta 10 mĩhĩtũku. Kuma thirikari ĩyo ĩngĩ yahĩtũkire, gũtirĩ kũndũ gwĩkĩrĩtwo rami Murang'a. Na twĩ ta thirikari tũkĩona kwĩ mataũni makoretwo marĩ very busy na nĩ marabatara rami nĩgetha ona wonjoria wa mataũni mau ũthiĩ na mbere na kwambatĩra ikĩro. Kwĩna taũni ta Kandara, kwĩna kũndũ twĩtaga Kabati. Kĩgumo kwĩna kũndũ twĩtaga Kangarĩ. Murang'a kwĩna Murang'a taũni. Mataũni macio mekĩrwo rami, mambatĩrie ikĩro na mbeca icio cirauma kuma na magoti marĩa tũroya Murang'a. Koguo nĩ tũrona nĩ tũkinyũkĩtie ikinya na tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo nĩ tũgwĩka maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo ona inyuĩ aikari a Murang'a mũkĩruta magoti no menya inyuĩ nĩ mũrona. Nĩ tũramenya kũrĩa Nĩ marathiĩ. mũramenya kũrĩa marathiĩ. Okay. Koguo ũyũ smart city nĩ mũtaratara wa gũkũria kũndũ kũu nĩgetha mbeca nacio ciongerereke kana ũrĩmi wao happen kũu nĩgetha mahote kumĩria indo. Na mũtaratara ũcio kana mũtaratara ũyũ wa smart city nĩ ũroretwo na njĩra nyingĩ tondũ mũno mũno ũkũ major in towns. Tũkona okorwo nĩ arĩmi hena indo twĩtaga subsidy, tũkona andũ arĩa tũroraga mwena wa ũrĩmi acio nĩ arore, okorwo nĩ a iria nĩ arore, a maembe nĩ arore. No arĩa me taũni-inĩ matikĩrĩ na maembe, matikĩrĩ na tũgombe mararĩithia, tũkũmarorera atĩa nĩgetha onao mũrutĩre wao wa wĩra wambatĩre. Rĩu tũkona tũngĩmathondekera mazingira ma kũrĩa maraikara na kũrĩa mararutĩra wĩra, onao mũtũrĩre wao no ũkwambatĩra na no ũkwambatĩra na ikĩro iria ciagĩrĩire. Yes. Nĩguo. Na guo tũhutie ciĩgiĩ gĩthomo na wandandũra na njĩra njega na smart city, na nĩ ũkugĩte ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũtaratara wa Kang'ata Care ũrathiĩ na mbere atĩa? Njuge ngũcokie harĩa ngũkwĩrĩte. Tũgĩthiũrũrũka Murang'a tondũ nĩ twagĩthiũrũrũkaga na niĩ ngĩthiũrũrũka gwakwa Rũnjũ. Niĩ ngwĩrire hena maũndũ matatũ tweragĩra andũ. Nĩ twameraga nĩ tũkarora ũrĩmi, tũrore gĩthomo na tũcoke tũrore ũgima wa mwĩrĩ. Na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkĩũĩ nĩguo maũndũ mothe. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ ona kana nĩ gũgĩetha mbeca ithe ndũgũkĩhota kwĩyethera. Nĩ twakĩonire andũ aitũ no nginya tũmanyitĩrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ twakiumire na mũtaratara wa kũheana kandi tũnyitanĩire na NHIF. Kandi ĩyo tũmĩtaga Kang'ata Care. Na nĩ ĩrĩ na moguni maingĩ mũno marĩa ngũgũtarĩria na nĩgetha ũnyite ũrĩa tũkoretwo tũgĩteithĩka. Njoke o kũrĩa gwakwa Rũnjũ, twaciheanĩire handũ hetagwo Gĩthumo. Gĩthumo. Na mũtaratara wa kuoywo nĩgetha ũtuĩke nĩ waingĩra kandi-inĩ, nĩ tũkarora mũndũ ũrĩa ũkoretwo na mũrimũ ũkoretwo ũkĩmũgia, hagakorwo na kamĩtĩ ĩrarora ũhoro ũcio atĩ mũndũ ũyũ ena mũrimũ ũkoretwo ũkĩmũgia, hena andũ arĩa akũrũ, nĩ ũĩ andũ arĩa akũrũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno na rĩngĩ matirĩ na andũ a kũmarora na nĩ mabataraga gũthiĩ thibitarĩ rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ harĩ na ciana cia ndigwa, na nĩ harĩ na mũndũ ũkoretwo rĩngĩ na mũrimũ ũbataraga agĩikaikara nĩ acoka thibitarĩ, agakorwo nĩ athiaga kuoya ndawa. Kamĩtĩ ĩyo wona yahota kũnyita na kũmenya andũ acio nĩa, marĩtwa mau wona mathiĩ nĩ heaga o mũndũ tũkanyitĩrĩra atĩ kandi ĩyo wona waheo ĩkũnyitĩrĩra mũciĩ ũũ atĩ okorwo nĩ mũthuri waheo ĩkanyitĩrĩra mũtumia wake na ĩkanyitĩrĩra mwana wake ũrĩa ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũguo nĩ ta kuga nĩ mĩciĩ ĩrateithĩka. Na nĩ ngũkena mũno ũũ atĩ Murang'a kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũhotete kũnyitĩrĩra mĩciĩ 20,000. Oh, wow. Na ti mũndũ kĩũmbe ndauga nĩ mĩciĩ. Mĩciĩ. Ũũ atĩ nĩ ĩrakua mũthuri na ĩgakua mũtumia. Na no tũrĩ na mũbango wa kwenda kuongerera mũbango ũyũ atĩ nĩ tũkuongerera mĩciĩ ĩngĩ 10,000 tondũ nĩ tũrahĩtũkirie budget ĩno ĩrahĩtũkire. Oh, okay. Na kandi ĩno wona watuĩka wa kũnengerwo nĩ ũhotaga gũthiĩ thibitarĩ ũgathondekwo ũtekũrĩha, okorwo nĩ ũgũkomaga nĩ ũgũkoma ũtekũrĩha, ũkanengerwo ndawa ũtekũrĩha, na nĩ ĩrĩ na extra benefits iria ũteithĩkaga nacio ũgakorwo kandi ĩno ĩngĩ ya kawaida ya NHIF ndũngĩthiĩ ũthondekwo maitho, no ĩno nĩ ĩgũgũthondekithia. Kandi ĩno ĩngĩ ya kawaida ndũngĩthiĩ ũthondekwo magego, ĩno nĩ ĩgũgũthondekithia. Na oho njuge hena ũndũ ũngĩ wĩkaga kandi ĩno. He maũndũ makĩragwo matirigĩrĩrĩkaga, na nĩkĩo gĩkuũ kĩngĩũka, no tiguo tũngĩkĩenda. No kwĩ maũndũ matarĩ mĩthemere. Nĩ tũnyitagĩrĩra, kana kandi ĩyo nĩ ĩhotaga kũnyitĩrĩra bamĩrĩ na ciringi 100,000, na nĩgetha bamĩrĩ ĩyo ĩkahota kwĩnyitĩrĩra, okorwo kũrarĩ na kabiru makahota gũgĩthiĩ na mbere na gũgĩteithĩka. Koguo niĩ no njuge nĩ ũkoretwo ũrĩ mũtaratara mwega, na feedback iria ciũkaga, tondũ mũndũ nĩ agĩcokagĩrio nĩ andũ ake. Ta rĩu niĩ gwakwa ndakwĩra nĩ kwagunĩkire mĩciĩ makĩria ma 1,300. Andũ acio nĩ mokaga mena gĩkeno kĩingĩ, na nĩkĩo ngũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra atĩ no tũkuongerera ingĩ na ingĩ, na nĩgetha andũ aingĩ makĩria mathiĩ na mbere na gũteithĩka. Yes. Nĩguo. Koguo mũtaratara wa mbere oiga nĩ wabacĩrĩire mĩciĩ 20,000, na nĩ mũrongereire 10,000. Koguo ningĩ no mũgũcoka ground ningĩ nĩgetha mũkĩrore nĩ a mũkũrehe on board. Ndauga nĩ twanyitĩrĩire mĩciĩ 20,000. Budget ĩno tũrahĩtũkirie, nĩ tũratanya kuongerera ngiri ingĩ 10, mĩciĩ ĩngĩ ngiri Mĩciĩ, 10. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩguo. Koguo mũikari wa Mũrang'a aikare akĩroraga. Aikare nĩ akĩroraga. Mũgwĩtana. Nĩ tũgwĩtana. Ndĩngĩ ndamenyire nĩ kwarĩ na rĩtana rĩnene Ĩĩ, no mũno nginya twĩtane. na makĩyumĩria. Ĩĩ, no nginya twĩtane. Na koguo na hau no mũrutanagia wĩra hihi na ona tuge ona macibũ gũkĩmenya hihi nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũrabatara mũno, kana mũtaratara ũkoragwo ũhana atĩa wa kuoya andũ? Ah, mũtaratara wa kuoya andũ nĩ maũndũ mau ndagũtarĩria. Ndakwĩra nĩ gũkoragwo na kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga ũhoro ũcio, na no twĩkĩraga cibũ, no magĩkoragwo marĩ oho. Nĩ kũrĩ na andũ twĩtaga community health workers, nĩ matũteithagĩrĩria mũno mĩciĩ-inĩ kana kũu icagi-inĩ citũ. Andũ acio nĩ mahotaga kũ identify na arabu kwanĩrĩrwo ũguo waigua twauga nĩ tũrenda mũndũ mũkũrũ, mũndũ ũkoretwo ena mũrimũ ũmũthĩnagia, to maratathi egũgĩũka namo ma ndagĩtarĩ kũrĩa agĩkoretwo agĩthiĩ thibitarĩ. Mĩtaratara ĩyo yahũthĩrwo nĩguo ũhotaga kũ benefit na kandi ĩyo. Yes. Nĩguo. Na nĩ kũhutĩtie harĩ arĩmi a maembe nĩ abacĩrĩre na arĩmi a iria, no mũthiĩte na mbere na kũrutania nao wĩra hakinya nĩ subsidies. Ĩĩ. Ah, ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩ ndĩkĩtaga Mwena wanyu mũrĩmaga kĩ? Ndĩ mũrĩmi. Gwitũ tũrĩmaga macani. Ndĩ karũgongo-inĩ ka macani thũ hau kĩandanda nĩ hakĩrĩ handũ harimagwo kahũa. No mwena-inĩ ũcio wa rũgongo wa Rũchũ kwĩna kambuni twĩtaga, nĩ kũrĩ na cooperatives inyitanĩte, na nĩ tũrĩmaga ng'ombe cia iria. Koguo kũu iria rĩkoragwo rĩrĩ rĩingĩ, na nĩ kũrĩ na mũhuro wa kĩanda wa county gwĩ kũndũ kũrĩmagwo maembe. Na thirikari yaikara thĩ yothe ya Murang'a, nĩ twarorire maũndũ marĩa mangĩhota kũnyitithania mũndũ wothe wa Murang'a, tũkĩona tũngiuga nĩ iria, kwĩ ngurumo gũtarĩmagwo ng'ombe mũno ũhoro wa iria, tũngiuga nĩ maembe, ta na gwitũ gũtikoragwo na ũhoro wa maembe. Rĩu nĩ tuonire kana nĩ twaumire na mũtaratara wa kwamba gũteithĩrĩria kana kũnyitĩrĩra arĩmi a maembe, tũgĩcoka tũkĩnyitĩrĩra arĩmi a iria, na nĩho waigua twauga nĩ tũmaheaga kĩndũ gĩtagwo subsidy. Mũndũ endia iria rĩake agakorwo hena kĩndũ arongererwo hau igũrũ, ciringi 3 na thumuni, thutha wa rita iria arakama kana iria aratwara kwendia. Na mũtaratara ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega, tondũ tuonire tũnyitĩrĩre arĩmi nĩgetha mahote kuongerera ũrĩmi wao, akahota kũgũra cumbĩ wa ng'ombe. Wa ng'ombe. Akorwo nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ mũniara nĩ andĩkire mũndũ wa kũmũrorera ng'ombe icio, akahota kũmũrĩha, na nĩ ũĩ irio nĩ ciagĩire goro mũno. Irio cia ng'ombe. Rĩu nĩ ekũhota kwĩgũrĩra irio ongerere ũrĩmi wake. Koguo tũkiuga tũmanyitĩrĩre na subsidy, na nĩ ũhoro ũkoretwo ũrĩ mwega. No nayo njuge kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũhotete kũnyitĩrĩra arĩmi 20,000, na o budget ĩno ũraigua ngĩaria ũhoro wayo, nĩ tũratanya kuongerera arĩmi makĩria, nĩgetha arĩmi aitũ mathiĩ na mbere na gũteithĩka, na kĩu nĩ gĩkĩo gĩkeno gitũ Mũrang'a itũ ĩgĩthiĩ na mbere. Na makĩgĩe na mbeca na mũhuko. Kanyamũ mũhuko. Ĩni. Na magĩtiga igoti Makĩigue rĩkoneka. wega. No makĩigue me sawa. Nĩguo, nĩguo. Koguo mũgĩka maũndũ maya mothe nĩ kuonania budget ĩno njerũ nĩ mũbacĩrĩire, as in ona nĩ muongereire o handũ, hatirĩ handũ mũtongereire kĩndũ. Future ya Mũrang'a gũkũringana nawe ĩhana atĩa? The future is very bright, tondũ ndĩrageria kwĩ Kwĩ kana nĩ ngwenda twĩyũrie kana tuone ũhoro ũyũ nawe. Arĩmi acio manyitĩrĩrwo, twambe tũthiĩ mwena-inĩ wa ngirigaca. Arĩmi acio nĩ manyitĩrĩrwo, mũndũ uma na kana gake nĩ ahota gũgacokia cukuru. Mũrĩmi wa maembe, mũndũ uma na kana gake nĩ agacokia cukuru. Andũ acio nĩ anyitĩrĩre. Twoka ũgima wa mwĩrĩ, wĩna kandi nĩ mũrimũ ũrĩa ũĩ tũtũraga harambĩ, atĩ ũiguaga nĩ gwetanwo hana hana, na andũ acio no nginya mekĩrwo harambĩ. Gũgakora atĩ mũndũ ũcio no aigue mũhinyĩrĩrĩku, no kandi aracomora agathiĩ thibitarĩ. Koguo ũgima wa mwĩrĩ wake nĩ mũrore. Okorwo nĩ gĩthomo, ciana citũ twacirera kuma harĩa mũthingi na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, tũgũkorwo tũgĩcenjia Mũrang'a na njĩra nene mũno. Oho nĩ ngwĩrire nĩ tũkũnyitĩrĩra ayuthi aitũ. Tondũ nĩ ndakwĩra nĩ tũramanyitĩrĩire na njĩra ya mĩthako. Mĩthako, yes. Tũrathire ground tũteithĩrĩirio nĩ thirikari ĩyo ndĩrakwĩra ya Irũngũ wa Kang'ata. O wondi o wondi tũrathiĩ tũranyitĩrĩra ayuthi nĩgetha macoke macinani matige gũkorwo atĩ marĩhũraga kana marĩthiaga o mĩthako hĩndĩ ya campaign nĩgetha mathiĩ na mũndũ. Rĩu tũrenda macoke kuo ĩkorwo nĩ ũndũ ũrĩkagwo o mũthenya. Na tũrahota kũnyitĩrĩra timũ kenda kenda, gũcihe uniforms, gũcihe mĩbira, we give them support, twambie ground. Koguo ũhoro ũcio waigua twauga wa Murang'a Youth Service, ayuthi aitũ arĩa tũgũkorwo tũkĩoya, ta rĩu gwakwa kũngĩoywo ayuthi 30, kwoywo angĩ 30, o mwaka ngoyagĩrwo ayuthi 60 60 kana makĩria. Tũgĩthiĩ mĩaka 5 rĩ, ayuthi acio megũkorwo me makĩria ma 4,000. Koguo nĩ ta kuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa Murang'a gĩgũkorwo kĩgarũrũkĩte. Na ona mĩonere yao ya kĩndũ ĩgũkorwo ĩgarũrũkĩte na Murang'a ĩgakũra. Koguo ndĩrona Murang'a ĩ kũndũ kũnene mũno mĩaka 2 ĩgũka. 2 ĩgũgĩũka. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ magarũrũku na already ona thaa ici nĩ tũmonete. Kwĩna change so far. So far we have seen change. Ona mwaka. Bado. Nĩ hĩndĩ mũrorete. Nĩguo. Na hakinya he gĩthomo hihi ndiũĩ kana nĩ mũra partner hihi na mabũrũri ma nanja hihi nĩ ũndũ wa andũ acio mekuma polytechnic mangĩenda gũthiĩ tondũ nĩ njũĩ mawĩra makĩrĩ o kuo. Ĩĩ, hena mũtaratara thirikari o ĩno ya Murang'a yumĩte naguo kana yaumire naguo wa kũnyitĩrĩra ciana citũ kana arutwo aitũ arĩa mangĩkorwo makĩenda gũthiĩ gũthoma gĩthomo kĩa nanja na thirikari ya Canada, kwĩna ya Finland. Thirikari ĩgagũteithĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ, ũhoro wa mĩikarĩre, ũhoro wa courses, na ũgakorwo kothi ĩrĩa wathiĩ gũthoma kũrĩa, thirikari nĩ negotiatĩte ũgakora thogora ũrĩa ũngĩarĩhio fees, ũgakora nĩ mũikaikũrũkie gũkĩra mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ we kĩũmbe. E wika. E wika. Koguo tũkona no njĩra ĩngĩ njega ĩgũteithia ayuthi aitũ hamwe na aciari aitũ, na nĩgetha magũagũĩrwo nĩ mũrigo wa kũgĩthomithia. Na mĩeke ĩkĩrĩ mĩingĩ, he arĩa megũtigara na he angĩ megũgĩthiĩ kũringana na mũndũ. Nĩguo nĩguo. Yes yes. Nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Na hihi ona mũkĩmũrĩka maũndũ maya mothe, aikari a Murang'a mamũkĩrĩtie maũndũ maya na njĩra ĩhana atĩa? Na mĩtaratara ĩno nĩ mĩingĩ, na ĩngĩ yao nĩ ĩngĩ nĩ mĩerũ tondũ ĩragĩũkire na thirikari ĩno, na gũtirĩ kũndũ kwaga mathĩna ma kwanjĩrĩria. Teething problems ikoretwo ihana atĩa na mũkoretwo mũgĩkĩra mathĩna mau atĩa? Reke njuge kĩndũ kĩrĩa gĩtũteithĩtie mũno gũthiĩ na mbere na maũndũ maya nĩ ũhoro ũrĩa ngwĩrire wa kwaranĩria. Nĩ tũgeragia tũtanamba gwĩka maũndũ, tũgeka public participation, tũkamba kũrania nĩ atĩa wega nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtaratara ũyũ. Ta rĩu ngũingĩrĩrie wa gĩthomo, tũgĩũka kwambĩrĩria ũhoro wa kũheana cũrũ. Nĩ ndakwĩra nĩ ihinda rĩrĩa gwakorirwo kwĩna ng'aragu mũno. Na nĩ tũgeta arimũ, tũgeta aciari, tũgaikara nao gĩikaro. Tũkerana tũrenda kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ, na mũtaratara ũyũ tũrenda kũwambĩrĩria wĩ wa kũheanĩra cũrũ, cũrũ ũkarugĩrwo kituo kĩmwe, tũgatwara cukuru. Ũgakora aciari nĩ maigua ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire. Koguo program icio tũgĩciambĩrĩria, tondũ nĩ twa ma involve, nĩ marakorwo magĩci own, tondũ o enyewe mararĩ irugĩro rĩa kũgeria gwetha wagĩrĩru wa maũndũ mau. Kuma hau twarĩkia gwĩka program, nĩ tũcokaga tũgeka evaluation after every 3 months. Thutha wa mĩeri 3. Mĩeri 3 tũkeona kuma harĩa twaumire rĩ nĩ hatũkinyĩte. Ta rĩu ũhoro wa cũrũ nĩ tũcokete tũke evaluate tũkona, nĩ ngũririkana rĩrĩa twathire evaluation. Ya mbere. Ya mbere yarĩ ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere o ũguo ũrĩ. Koguo wĩtĩte andũ ũkamora mũrona mũtaratara ũyũ atĩa, ũguo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. O makeyugĩra makauga o ũguo ũrathiĩ ndũgacenjie wĩ sawa. Koguo rĩ tũgakĩigua ũguo noguo kwagĩrĩire. Koguo nĩ tũteithĩtio nĩ ũhoro wa kwaranĩria na ũhoro wa kũrania nĩ atĩa wega na kũranagia ciũria kaingĩ na kaingĩ na gwethaga anja twĩ hamwe. Yes. Koguo ona kũrĩ ona challenges rĩ, ihonia cikuma kũrĩ andũ enyewe. Ĩĩ, cirauma kũrĩ o andũ tondũ o ithuĩ no ithuĩ tũrarĩ gĩikaro gĩa kũrugĩra na no ithuĩ twĩ gĩikaro gĩa kũihũrĩra. Nĩguo. Koguo tuona mathĩna tũkageria gwetha anja tũrĩ o hamwe na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩrĩ mwega. Nĩguo. Yes. Nĩguo. Nĩ ũndũ mwega tondũ kũgĩa support kuma kũrĩ andũ rĩ, nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Yes. Ndiũĩ kana he kaũndũ tũtanahutie kegiĩ kaũntĩ ya Murang'a. No njugire nĩ tũthiĩte na mbere wega na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa thirikari yothe na ũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ kuo na ona members akwa a county assembly arĩa makĩrĩ aruna akwa, na nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo no njuge tũteithĩtio nĩ kũnyitanĩra na kwaragia kiugo kĩmwe na tũkahota kuona mathĩna me hamwe, tũkahota kũmethera anja tũrĩ o hamwe. Koguo no njuge ũnyitanĩri nĩ ũtũteithĩtie mũno na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra. Yes. Nĩguo. Budget mũkwanjia kũmĩrutithia wĩra rĩ? Tũkwambia kũmĩrutithia tũraingĩrire mweri mwerũ wa July. Koguo tũgweterera mweri ũmwe ĩrĩ ĩtuĩke uploaded. Koguo gũgĩkinya mweri wa kenda maũndũ mau mothe waigua ndagweta nĩ megũkorwo me sawa. Megũkorwo me sawa. Makĩbacĩrĩrwo. Yes. Nĩguo. Koguo irathi iria itarĩkĩte cithiĩ na mbere na kũrĩkio, muongerere 10,000 kũrĩ Kang'ata Care. Yes, yes. Maũndũ mau mothe. Yes. Nĩguo. Na Ruchu nakuo no ũramabacĩrĩra? Ruchu aikari akwa ndĩmendete mũno. Nĩguo. Na nĩndĩmacokagĩria ngatho tondũ ndĩmeraga nĩ kũnjĩhokera manjĩhokeire kura ciao na nĩndĩmeraga ndikũmaconora. Na ngwĩciria nĩ na nĩ aira ndiĩtĩkĩrĩte kũmaconora. Ngũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa yothe ngũhota. Irathi nĩ njakĩte, ndaraca iria ciratũmaga ciana citũ irege kũringa thukuru nĩ maramenya nĩ tũciakĩte, nĩ maramenya hena thoko ĩ harĩa Gacharage nĩ njaragia ũhoro wayo maingĩ, ĩyo no tũkũmĩrora. Gĩthumu ndiriganĩirwo nĩyo no tũkũmĩrora. Harĩa Rwathe nĩ ndĩramenya handũ tũrabatara maĩ na tũbarabara no ngũrora. Kwĩna kũrĩa Ikuma kũndũ tugaga tũrenda ũhoro wa maĩ kũu no ngũrora. Hena Gĩturo hena ũhoro wa maĩ no ngũrora. Koguo maũndũ mau mothe nĩ marĩa tũthiĩte tũkĩmatanyaga matũra o matũra tondũ o matũra mena mathĩna mao na niĩ nĩ nyendaga gũthikĩrĩria twethe anja twĩ hamwe. Koguo budget ĩno tũrathondekire nĩ tũroka na community projects maũndũ mau nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmarora. No ũndũ ngwenda kũmerithĩria nĩ atĩ nĩ ndĩrarĩ na phase one ya irathi. Irathi ciakwa ciothe rũciũ nĩ 18 cia ECDs na phase one nĩ ndĩroete irathi ithathatũ. Phase two nĩ tũrenda tuoe irathi ingĩ ithathatũ. Na nĩgetha tũgĩthiĩ phase three tũgakorwo tũrĩkĩtie irathi ciothe rũciũ. Tũguo tũkĩnina mwaka ũyũ ũngĩ tũkorwo irathi ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie. Nĩ twarĩkia tũrenda rĩu tũrenda gũthiĩ ũndũ ũngĩ. Dispensaries no tũgũthiĩ na mbere na kũrora, ndĩramenya dispensary ĩ harĩa ya Gacharage, hena ya Mũng'aria ndĩramenya ĩrenda lab na nĩ tũkĩarĩtie ndĩrarĩ ho na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Koguo maũndũ mau mothe tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitithania tũnyitanĩire nao. Niĩ ndĩmeraga nĩ ndĩmarutagĩra ngũbia nĩ ũndũ wa kũnjĩhokera kura ciao na niĩ ndikamũconora ũrĩa ndamwĩrithĩirie. Yes. Tũngĩtiriha no nyende hihi ũgwethe kaũndũ gothe kegiĩ project ici na mũno makĩria tondũ aikari a Murang'a acio nĩo acio nĩo key. No mũrameciria na maũndũ marĩa mũratanya kũmekĩra. Mũikari wa Murang'a handũ hothe yarũma nyambe ngũcokerie ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe wĩra na tũtongoretio nĩ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata. Mwatũheire wĩra na nĩkĩo mũtaiguaga twĩna ciaca nyingĩ. Nĩ twendaga ũhoro wa gũcokanĩria na gũcokia makinya na thutha kũrĩa twaumire. Na mũno makĩria nĩ kũhingia ciĩranĩro cia maũndũ marĩa tweranĩire. Na nĩ twarĩrĩirie mũno ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ nĩ ikoretwo igĩakwo, ta rĩu Murang'a level 5 no ĩrathiĩ na mbere na kuongererwo wards cia casualty. Nĩ tũcokete tũgathiĩ every sub county tũgaka thibitarĩ ya level 4. Gwakwa nĩ Kandara, hena thibitarĩ ĩrathiĩ na mbere wa Kandara. Tũtongoretio nĩ our majority leader na atongoria othe a Kandara. Nĩ ũrathiĩ na mbere nĩgetha twake wondi tondũ ta niĩ gwakwa ĩgũtũteithia Andũ arĩa maumaga Rũnjũ mathiaga thibitarĩ o Murang'a na nĩ Gatĩna. Koguo ya Kandara yarĩka nĩ mekũhũthahũthĩrwo nĩ thabarĩ. Ũhoro ũcio wa thibitarĩ nĩ tũkũrora arĩ guo ũgima wa mwĩrĩ. Ũhoro wa ũrĩmi no waigua ndakũgwetera ndakwĩra arĩmi no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrũmbũiya na kũmwĩkĩrĩra mĩtaratara ĩngĩ makĩria. Wa gĩthomo nĩguo ũcio naguo no waigua tũkĩrĩ na projects no tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Dispensaries citũ no tũgũthiĩ na mbere na gũcirora. Tũbarabara tuothe nĩ tũkũmũrorera na tũgĩtigĩrĩre ona matawa nĩ maragĩakana. Ta niĩ ndĩrarĩ harĩa hakwa Gĩthumu na njokie ngatho tondũ andũ acio nĩ akenu nĩ ndĩrona makĩnyandĩkĩra message. Hena hĩndĩ kũratũrĩte rĩtegwakana na nĩ tũragĩthire na tũrarora ũhoro ũcio makanjĩra ona nĩ tũrongongerera mathaa ma gũkorwo thoko-inĩ. Koguo nĩ tũcoketie ngatho tũmwĩrirĩrie kwaga kũmũconora na gũkorwo tũrĩ hamwe. Asante. Nĩ ngatho mũno makĩria na tũgeithanĩrie kũu Murang'a. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ wakĩigua maũndũ megiĩ Murang'a County, megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, megiĩ gĩthomo na megiĩ maũndũ magĩtiganĩte na no gwĩthiĩ magĩthiĩ na mbere. Ithuĩ twagĩkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hau, no ndigũkĩrĩkĩria tũnengerie mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 300,000. Mũndũ ũgwĩtwo Jackson Njage nĩwe mũhotani witũ wa kana tũgĩkĩinĩkĩria tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ, akĩinũka na cekeri ciake 300,000 Kenyan shillings. E mũhotani witũ wa kana na wa mũthia. Tabarĩra tũkũmemekagĩria na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo tũkĩinĩkĩrĩria, no hwaĩ-inĩ no arĩgĩcoka nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩaranĩria hakinya nĩ tabarĩra ya nditimũrano tũgĩthiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria. No hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo getwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, ngakwendithĩria kiumia kĩega, ngakwendithĩria mweri mwega wa July na irathimo cia Ngai itamenyeka ũrĩa itariĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ.